Ira Jesu ari gũkũ thĩ nĩacerire kũndũ kũingĩ na kũrĩa guothe athiaga athire agĩkaga wega na mũthenya ũmwe nĩathire o hiki kana yagariri nayo ndibei yathira agĩthondeke kĩnjerwa maĩge ndibei njerũ yarĩ njega kwĩya mbere ĩrĩa Jesu athondekire. Ekĩra fitting ahana gatarĩ mũndũ ũrehanerio gũthiĩ gwakũ. Takauga stretch aka fitting dress ũguo. No rĩu arĩ gĩtu ata stera arĩa mahana cuba ya soda. Ekĩra ũkona yeah, she's beautiful. So if you can watch the kĩbindi gĩũkaga Citizen hwainĩ gĩkana no gĩũkaga gĩtagwo atĩa? Kĩrĩa tũmekĩraga designers fashion show. Is that the name? Sure. You can consult. So that I am saying this, Kwenye, it's not all the time you dismiss people's opinion. Are you getting me? There are times you really need somebody's opinion. Okay? And why people say, and I don't need anybody's opinion, is because you want to live in freedom. You need freedom. Sometimes freedom is dangerous. And today I'm not preaching, I'm just teaching. Freedom is dangerous. And I say again, freedom is dangerous. Never enjoy freedom to the maximum. It's so sweet. Freedom is so sweet. But you enjoy it to the maximum, there is danger, even a danger of losing your life. Freedom. Freedom neleidero. Muthenya uri hakiri cia kuiga koira I'm free. Gotire mundu ngijoria wathiko. Gotire mundu ngijoria umako. Gotire mundu ngijoria wiko. Nie ni nitikaga uria ngwenda ona ngigakorwo na miaka igana Eliodi ukamenya ni wambiriria go cultivate your beginning of your end. Na kwa maundu makachaga momentum uteko notice gradually and with no suspicion things momentum odotagota gushoka kurugamia. Even though we are free, we have people in our lives who control our freedom. Naremwe doya ma control freedom shito. We tend to hate them. No kaiwa na voire pastor toto ni ajiriro go kwikirete tiwega ni ajiriro go goinaga tiwega ona ni ajiriro go kwaragia tiwega. So pastor ni moru ni agomaga. We have some people who have parents. Musiari no akoria wakatha cigana waje kuga nika kena rĩrĩa ngĩherera mami njagage kũrio ndoka cigana njokageria kwenda the day ũkainũka irio kwenda nĩguo ũgakorwo mũthenya waku wa mbere kũrĩpwo kana kũragwo nĩ mĩkora. The day you start enjoying ndĩkaga ũrĩa kwenda. Mũthwaĩri augĩte hĩndĩ ĩmwe atĩ mũtoto kiriria rĩrĩa warĩrĩra freedom werwo kĩmĩoe ĩyo ti blessing. Ndĩkoe blessing ĩkoe gũthinĩkanio. So that you may use your freedom like a blade to cut your own self or to hurt your own self. The Bible stipulates very clearly. Tamaita tunamrinua mugwanja. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo, tondũ nĩnjũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ acio a Misiri. Nĩngwenda tũnyite kiugo gĩkĩ wega. The Lord said, verse 7 ambĩrĩria hau rĩngĩ. The Lord said, nake Jehova akiuga atĩrĩ, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri. I have heard their cry. Na ngaigua kĩrĩro kĩao. Because of their slave drivers, nĩ ũndũ wa akaburu akuo. I am concerned about their suffering. Tondũ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Jehova ahũthĩra maũndũ merĩ no mwe nĩguo tũkuoya. Ciana cia Isiraeli cia Misiri kĩũria nĩ gĩkĩ na mũtũcokanĩrie kanitha tondũ weka kwaranĩria ma Misiri me free kana matarĩ free. So in Egypt they are not, so they are not enjoying freedom. In the Bible, Ngai auga atĩa nĩnjiguĩte nĩnyonete manyamarĩko yao na ngaigua kĩra
kaya uganiji gwitikiriro kiao nakona matake komao neji gwitikiriro tondu riria mundu atari free nekorera ariraga no atikia gutuika free ciana cia Misiri nikiciekaga kwaria ma what are they doing? What are they doing? Marutire wira murito wira wake waka maturu pale gutogota bari mafundi ma mitengo bari andu akuwa yo mama kuogira merigo kumagethera magetha mao kumithia na kwanika. And sometimes ugakinya hindi atumia o maciara akone kahe gakoragwo, although that happened later on rĩrĩa monirwo nĩ maingĩhire mũno na maona gũtiahotekekire kũragwo kũu tondũ arĩa maciarithanagia nĩ maregire mũtumia ũmwe wetagwo Cibira no ũcio ũngĩ makĩrega kũraga twana tũu. So they were they were eating in bondage and drinking. Mari ũkombo-inĩ ũcio nĩ marĩaga na makanyua na magakoma. Kĩrĩa gwĩkĩkaga rĩ no wĩra warĩ a bit excessive na nĩ marĩ na limitations tondũ nĩ makĩragwo mũtigũthiĩ kũna rĩrĩa marenda gũthiĩ out makagirio, rĩrĩa mekwenda gũthiĩ one man makerwo thiĩ mũgũnda. Koguo makĩrerera Ngai amahe freedom meyathe nĩgetha mathiage kũrĩa mekwenda rĩrĩa mekwenda na ũrĩa mekwenda ũthiĩ nake. That's what they wanted. Freedom. Andũ a Ngai ũthikĩrĩrie mũno tondũ kwenda tũrane na ciugo ciakwa. In the same book, Pastor Lois, anĩwe ũgũthomera number 10, chapter number 14, verse 10. Ũthikĩrĩrie andũ arĩa Ngai ekũiguĩte kĩrĩro kĩao. Rĩu ndĩrĩ andũ amaigua nĩ marutwo Misiri na Ngai nĩauga nĩ ndabanga gũthiĩ ngamahonokie. Nĩ ngũthiĩ ndĩmahonokie ndĩmarute kuo ndĩmagĩre maume. I don't know whether you understanding me. Kũrĩ andũ marĩ rũrĩmĩ rwega mũno na mendete andũ mũno me thĩna-inĩ marutwo ũkombo-inĩ wa thĩna enjoy freedom ya ibeti ciao. Today they are not the same. You know what I'm saying? Nginya mũndũ warĩ wakahaha ikino rĩu aragia Kenyerĩ akĩgĩa mbia ũkũrĩga atĩa atĩrĩ atũkugaga atĩa na indo ciothe tũraganyitithanĩtie twara tweri ũguo na nĩ twĩ mwĩthũa mũingĩ mũno tũraga ũguo atĩ ethũaga na ndĩrĩ ndahanaga ũguo. These are not women to atumia therio na arũme atumia magembire maragia Kenya arũme nĩ gũthua na nginya ritho rĩa mwana ũcio rĩkanyihana kĩu gĩkarege ũguo hanaga mbere. Freedom Ngai amũhe wĩyathi akĩgĩa mbia ciake akĩaga gũthimĩrwo handũ ha gũtuĩka mwega nĩ gũthũka thũkire. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda tũ unveil ndĩrenda tũtũre kombo-inĩ but we unveil the dangers of what you pray for. Tondũ mwana ũhoe kĩndũ toĩ the dangers of it kaba ũtonye kuo ũĩ I'm free. I know there is dangers. Andũ aitũ mũthĩ waru HIV if they remained with others they could not be sick. Korwo arĩa kwa nyina kũrora kĩo wathikũ tũcoke kwa iri madakĩrĩ mũrwaru. But because they enjoyed freedom ndiũ kana nĩo mainaga wĩkore atĩrĩa kũrĩa wenda athiaga o kũrĩa kwenda karĩaga kĩrĩa kwenda tũkarĩa no ũrĩa kararaga kũrĩa kwenda tũkarara no ũrĩa kwenda tũgeka o ũrĩa kwenda. Oh! It's not like that. It's your meaning, yeah. Are you talking the same language you are talking? Otana Makorea. No, little guy still can wash a freedom. Marry a guy of freedom. And the more got to Pastor Sharu. To an Amakero, but get your freedom like a yoga come ahead. A muda to more. Muhalai for me, Nanya. Muhalai for me. The government area. At all. Nare,
Firauni akuhĩrĩria ciana cia Isiraeli tira maitho na andũ a Misiri maciumĩte thutha igĩtigĩra mũno nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ ũhoro ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri thikĩrĩria andũ acio ndĩrĩire mara ngira no nyende kona wa mbatiga gũthoma yakwo thikĩrĩrie na githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri tũgĩkwĩra atĩ na ithuĩ reke tũtungatĩre andũ a Misiri thikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩna andũ acio rĩu no menye rĩu Misiri mũndũ arĩ ũkombo-inĩ nĩ kũrĩra arĩraga enja ya ũkombo nĩ kũruma arumanaga mũndũ amũthĩni nĩ gũthaithanaga agĩa mbia nĩ kwarĩria aragĩria andũ ũru mũndũ atarĩ ngari nĩ lifti ahoyaga arutĩte kinya guoko igoti-inĩ kuoneke guothe ũguo agĩa yake nĩ andũ arumaga ana ũmũhoya ũhikie kwĩre ndangĩoneka na ngari yake ndĩkuoya indo ta icio ĩndo nĩ mũhikia arakwĩra indo ngari yakwa tiagũikio indo ta icio no rĩrĩa atarĩ nĩ kũrĩra arĩraga rĩu andũ aya no iciroro hau andũ aya ũrĩa mararĩria Musa rĩu nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkwĩra werũ-inĩ nake Musa akĩra andũ atĩrĩ menyai mwĩtigĩre no rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo muone ũrĩa Jehova ahonanagia na muone maũndũ marĩa ekũĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri mona ũmũthĩ-rĩ mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ tene na tene ũcokera mũhari ũcio wa 11 ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ atĩ nĩkĩo watũrutire kuo aca thikĩrĩria haha kĩguo nĩ moragia 1 2 kuo mũndũ etwo nĩ mwarimũ ũkaga na gũkũ tena kuo andũ atatu maragia atĩa na rĩu nĩ Musa Mũria atĩrĩrĩ kũu nĩ mbĩrĩra gũtarĩ one nĩkĩndũ gĩkĩ nĩkĩndũ ta kĩu Tiamani tatua we wĩkĩrĩte-inĩ kĩu na rĩu nĩ mutha na nĩ hathomwo mũthee ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe kũndũ kũrĩa ũratũrutire rĩ nĩ kaburi gũtarĩ he gũkũ ona ĩyo nĩ ũndũ tiatĩ Musa wĩ mwega kũrĩa rĩ tũratũire rĩ nĩ mbĩrĩra nĩ mbĩrĩra ũronete no haha ũkĩhota kũhetũrio wagĩtu ũkĩmwarĩria Musa wĩ mwega tigetha mũndũ ũngĩhao ũrona maragia atĩa we Musa Egypt nĩ mbĩrĩra gũtarĩ nĩgetha ũtũrehe haha rĩu kwanja ũmenya rĩu kwanja rĩu konĩa rĩu nĩ gũtukania nginya na Sheng teni ya Jojo ora kwanga chizi bwana ndio turehera rorimo neke kwanja tu andũ arĩu ona nĩkĩ nĩwe koragwo ĩ nyingĩ nĩkĩ rĩu to nĩkĩ ani nĩkĩ kaka kama panganga ndio nĩ Musa orerwo ũgĩtũruta kũrĩa rĩ nĩ mbĩrĩra gũtarĩ nĩ mbĩrĩra kwagĩte hathira mbere pastor rĩu wethoma ona tũni yaku ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ atĩ nĩkĩo watũrutire kuo Musa ũguo ũratũrorire ũrona thĩna witũ nĩ gwa gũthikwo wena kũu mũraragia na ũrĩa ũragũtũmĩte rĩ mwatũthima mũronire thĩna witũ nĩ mathiko mũrona ũtũrute kũndũ tũrarĩaga na tũkanyua andũ a Ngai nĩ mũĩ andũ acio nĩ merirĩirie marenge do you know that ndũthome tũke tũkwĩre gũkũ werũ-inĩ rĩu rĩ wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri na mbere githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri ũrũgamĩre andũ acio nĩ manjia rĩu kũrika kwaria ũru tondũ menja ya Misiri no me Misiri mandĩko maugire Ngai aiguĩte kĩ rĩu araigua kĩ rĩu araigua kĩ iru tondũ mũndũ agĩaka wĩyathi nĩ kũrumana
That is the beginning of the end. Muthenya wa mbere kuruma Ngai wari muthenya ucio. Magithia. Makiuria Musa mundu. Misiri ne nginya kwari beka melon. Ta imagine makirumira mundu melon ikai. Irio tia nugu. Melon nya muno getini ugoige nyumba no ige fridge no ekonunga. No ekogagata. Muthenya ukima kemoro makemura ni oi kinya nyama. Ona tuli ukomboini tutiraga nyama. Ogo ni pato hili. Maru mire kai twaito. Amete wanyama na wamai. Verse 2, chapter 16. Chapter 16 of the same verse 2. Oigware ukaya aigwake. Na kĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩgĩetereria Musa na Harũni kũu werũ-inĩ. Gĩgĩteteria Musa na Harũni kũu werũ-inĩ. Yes. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩmera atĩrĩ, narĩ korwo nĩ kũragwo twaragirwo na guoko kwa Jehova oro kũu bũrũri wa Misiri. Hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga aca he handũ ndĩrenda mũnyite. Rĩu nĩ meta Musa rĩngĩ. Thutha wa mĩhari ĩrĩ twaroga 15 tu twathiĩ 16 mawamũkora we. Arĩ kwa mwete atũrage. Rĩu gokĩra Jehova ugatume ũkombo-inĩ. Ka arekire kũrĩkio nĩ mwene kĩ. Tikathũkia mwĩria atũrage atũrage. Acio nĩ ndĩrĩ na ngatho. No mũnyite wega. Marĩ ũkombo-inĩ Ngai aiguĩte kĩ. Rĩu nĩkĩ mareka. Mũhari wa 12 oyo 16:12. Nĩ njiguĩte ũrĩa ciana cia Isiraeli itetete. Igua rĩu Ngai araigua kĩ. Nĩkĩ itũtwarane andũ a Ngai. Chapter 3 verse 7 augire nĩ njiguĩte kĩrĩro. Naguo chapter 16 verse 12 nĩ njiguĩte gũte. Andũ arĩa marĩ ũkombo-inĩ yuma beta ũkĩra meburi. Tondũ Ngai mararuma. Na ngũmakie. Numbers chapter 14 teng'era mũno ndari 14 nĩũkũmaka mũno nĩ kĩrĩa gĩkũmakora nginya ona nĩũkũmaiguĩra tha oro nawe akorwo nĩũiguanagĩra tha. Verse number 28 nĩũkũigua ũrĩa hathiĩ. Rĩu nĩ gwathũka na nginya we ũnjokerie ũnjĩre nĩrĩ kuma kwega. Ciĩre atĩrĩ Jehova oiga ũũ. Wambia 14:28. Ciĩre atĩrĩ ciĩre ndũ Jehova oiga ũũ. O ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, ti itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa no mo ngamwĩka. Oi acokera rĩngĩ. Anjĩrĩria verse 26. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ. Tathikĩrĩriai haha ũrĩa hegũikara. Akĩmera atĩrĩ, ngũtũũra ngĩragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru nginya hĩndĩ. Igua mbere rĩ haha Ngai nĩakinya level ya kũmakirĩrĩria. Rĩu nĩ kũmatolerate. No mbere nĩ tha kũmaiguagĩra. Tareke kũria we ũkĩenda kũ rĩu. Reke twarie biũ. We ũkĩenda kũ. Kũrĩa Ngai agũkũiguagĩra tha kana haha aragũtolerate rĩu. Nginya agakira ũguo rĩu akauga rĩu rĩ nĩmokire too much nĩngirĩrĩirie mũno. Nginya ageta Musa na Harũni rĩu nake akamwĩra ta mere atĩrĩ nĩ nginya rĩcokera hau pastor. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, ngũtũũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru nginya hĩndĩ. Andũ aya kũmakirĩrĩria nginya rĩ. O gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetera. Igua mbere ĩyo nĩ kũndĩrĩra marandĩragĩra na hĩndĩ ĩyo marĩraga ndarĩ na thĩna nao. Ona nĩ Musa tireke mwana ndĩraigua makĩrĩra. No rĩu nĩ kurumana mararumana na mararumana marutĩtwo kombo-inĩ. Kaba mangĩikarĩtwo kombo-inĩ magocage Ngai. Kaba ũtakĩrĩ mũtongu. Kaba rĩrĩa warĩ mũthĩni watĩĩte Ngai. Kaba rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ wahoyaga. Kaba rĩrĩa warĩ just simple. Ũtanathiĩ rũraya. Angels of freedom. Andũ a Kenya ndĩmũruta kaũndũ. Makoma rĩa ndohoi Ngai mũno newe tigĩri Ngai. Na mokaga kanitha-inĩ magatambũrũkĩrio moko ũguo nĩ mũtungatĩri makaheo visa. No mũndũ ũcio nyita visa ũguo ma America ũguo. Akĩrĩkia kũmenya tũbara especially young couples. Young families na youth. Akĩrĩkia kũmenya bara ĩno thiaga na no ndĩndura
njoke mundu ucio na Ngai makoma matiganete ta kuma haha uthio ruraya ringi nyarekani arake ale I don't know kana kwena mundu mwaha wako I have been there atwala mete kai mekenya mundu ona ahoyaga kinya aikarita baithari bajorokage ndokimwona ringi kinya kanitha. You don't have time for God because you are now free. When the guy ni kira gya koriragia no we mwana wa kuruma ona korire kikigira kwa kanitha mundu agikira kanitha matha mana agikate kanitha this funny kihujo tari mwara geterere muhujiri idare mwe idari ma kihujo kari mobira ogwo football ne jaga kwero na idana nuthu no kigoka kenyo hujiri dai kai komito wero rayo bi na ne kia mwanyu mwatha mamutha kanitha ici citu mukoga muguthicaniro bya rogongo tondu ina onkwana moko hujiri dai ka 15 mume ona kore mundu ngirathikenirie muno njirite wera thama kanitha betagwo silent quakers utaragia na gutimuhunjia muikiraga nyitha kira silent ndokihoya raundiri itha igima ogwo gokera mukauma hotha mukainuka kwenda gitango nowe niwe wahoyaga gikayaga Jehova mwathani waigire nere ogoka cothereria menyamareko jigue ratha riu arathimwo renda silent quaker Nore wani na thina wakayaga kaigwa kirerwo iguru Niri utari mutumia nyetwa igana pio makoragwo kanitha-ini nigetha meke ohiki ona tigana kena iretu ona thuri megetha meroherio mayo ire makanitha-ini no etereire tu heo kiu ni mutungatiri to kanitha nyingi wanekira ohiki kuo you are full member ona ngicoka kirabu no gathikwo ni mugathithi tondu fairo-ini haroneka ni werohetie kihi so what you need is church services kira rapatara no kanitha gwikire maundu na ndukono horo nayo we nigetha waku thikwo ciana oyokerio utekerio korea mugate uhingorerwo ona kwe makanitha mangenagia muno ati tondu ngitekerio korea mwiri wa mwathani utekete ohiki indo icio ciri cirokanira korea mwiri wa mwathani no ohiki ni indo igiri very relevant na mutumia ni wakure ni maundu personal mau very personal na mwiri ni wa mwathani witu ithuothe cianyitanira you know I had relevance atiri so in my point tiga kunidi Ngai negetha gukure handu na we urekanie nake kejoka mwana uyu ungi if you happen to have any authority over you ka authority kanini tu mundu gwathaga iguru riaku mundu kuragia mundu gukumaga ndaguthaitha tukahoya Ngai kuma hau no gukorwo kugitirwo kou kunini tu niko gukinyitie muoyo ungihera kwa murume guo muthuri wakwa ni moru muno muthuri wakwa numaga muthuri wakwa njikaga muthuri nyona no nyune kou muthenya uria ukouma nirio ukamenya uri mwengu watiga kumwitigira tuambe horo mubira ni arume wa maguru na wa mutwe wonaga kinya ngeneo kipa oguma aigaraga makodaivira kinya tukahe ucio ndahuraga we ni gukodaivira tu na ndahuraga na renda nyita nigetha acoke autumire mugweru ugoro nake ahoreri ugo na stamina aikaria stano no ball possession na ball control onyumba tiage ndika korana na muha okadi na mwaka kumarira umira kwa muthuri guo uramatara mahana chaini na gotiro kinyaga ho gacoka horiki au na ni uguo especially those who are here and you are married. Let me tell you something. Arumiri othe makwendaga no ndwara wigitwo ni murume guo the day makanoti ni urateirwo you will never see them tondu mundurume naturally enda kindu ready made mundurume kono aciarirwo na thomithirio etirwo marikia igwakenda mundurume athomithirio bio marikia cukuru ukare ni marakia cweti ndio magenda mundurume na uri kinyira muciro chini kado na inyo ndani kitu kiapenda no kutamani na linse koja kitadina ina saru tamuri ya we urenda atia pia siga na bagana manadoli akai kokagwe kada
Nare kwa thiro na kanitha-inĩ na gĩko. Mana ndakonyorwo rũcinĩ nĩ mũhothi wake ũyũ nĩ taithie kana gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu mũndũ mekona ohererio kĩndũ kĩu ũrenda gũkinya ciana. Irerwo biũ gakũra ingĩ. I'm telling you here like a man na twĩna arũme haha. That's the nature of a man. Ũngĩona mũkawe nĩ mũgũrĩre ngari na gatambio na gatwaro saruni na kagũrĩrwo marinda arakinyũkio ũguo gũtirĩ mũndũ ũmwe ũtakĩenda kwĩigĩrĩra hau. Handũ ategwĩtio cia njuĩrĩ. Arũme nĩ magwa harĩ, nĩ mĩgwa harĩ. Nĩ mĩgwa harĩ. Koguo korwo wee nawe mũtumia understand. Keep where you are. Ona ũru ũcio wĩ gwaku, keep there because the freedom you want to enjoy, it will start your problems. Na nĩguo watigagia warĩ na dimandi tsunami ya maica ĩgĩgũikia mathare wanyuaga ta thikari wonyuaga kumi nĩ mũikarĩko kau mũtumia ũcio kũrĩ nginya ngari na akaigua wega nĩ mũrũme no mũrũme athiĩ Dubai nake akoyana na arũme akarakĩirio mũgithi tondũ mũrũme nĩ ombanaga macindane finally mũrũme arĩa na upper hand no arĩkwĩra uma gwakwo thiĩ mũtumia ũcio arũme arĩa mamuoyaga tondũ naheo ndĩti nĩwe could drive to the point tiko drive ona ti matatũ nĩwe could drive when the husband withdrew akĩmũtigĩra freedom ũyũ athiĩ na arũme kĩndũ kĩa mbere nĩ kwendia ngari gĩa kerĩ nĩ kanyamũ karĩa nako kũrĩo gĩa gatatũ nĩ arũme kũmenya nĩ ahara mamenye nĩ mekwendio gwĩtio renti mamenye nĩ megwĩtio cia saruni amenye nĩ ũgwĩtia cia nguo mũndũ ũrĩa nĩ kĩgwĩka ũnyongo hau nĩ ũheragwo na nĩguo watigagia warĩ na dimandi nĩwe ndũramũhũraga indo gũkũmũheragĩra indo tondũ nĩ iramũrĩa kamũndũ agakĩingĩra indo-inĩ wĩra-inĩ warutaga nĩ agithĩti kũhunja kĩahunja mũno mũno na njerete itahangeina hatarĩ indo irahũrwo wapi huyu kijana wa drums fungia yeye hapo bana na darada kani kredite ke mwa mwetha ni kore death resta no sat mũtumia ũcio kĩinagĩrwo akerwo atĩrĩ nĩ ithoeca waumire kwa njũkũ rĩa ũgĩthiĩ kwa njũkũ merie ũgĩcaria freedom ume kwa njũngũrĩe na noe njũngũrĩe no yanjie gũkũrĩa ũhonokio no ngũmerie njũngũmerie ĩrũro ya gũikia na ndũngiuma tiga kwenda freedom tiga kwenda freedom ako ndũrĩ wĩcingo mathara nĩ ũrĩ ciana anake aku agima kana airĩtu na nĩ marahana ta marenda kwanjia gũgũcontrol na ndũĩ handũ ciana ikinyaga ikanjia gũcontrol nyina ĩrokagua mũrũgu agĩkwĩhandĩrĩra o mathĩrĩke ningĩ mathe hoyo rũkire thaa inya rĩu maũndũ maya tiga kwanjia kũmera nĩnĩgũkwa we mwana ũyũ aya gũkũhonokia ũgwati-inĩ mũnene mũno wĩ mbere yaku. I remember one day, the reason why I'm teaching this very powerfully. The youth, tanake atona ogoko. Hari anoto asheraga nao. Mwana kwa takwa Jega, the sister ketakwa Shiro, and they were my close friend to ahoyaga nao. Tokati omamuno, we were so good in that. Na netwali na freedom, netwa enjoyga freedom wira toko nayo kwao. Todo Jega dare nyina nyakwite. Na idiaruta kawira kunene. Kogo sana ici nicio cia ikaragia. And they were like 5, if they were not 5, they were 6. So, kuona kwa gĩtumĩro, thaa iria twenda gũka, kĩrĩa twenda kũruga, ona mũndũ athiaga kwa kauna mbembe agoka kũhĩhĩria kwa Njenga. Ũngĩanyitire thio gũkorĩ, gũtirĩ mũndũ watũragia. Haya, gwitũ nakuo rĩ, na ũkathia haha. Na ũkathia ringa mũndũ nyahunyo ũkomboka ũguo. Oi, Ngai. Ate manema mima mwathani ũmũthĩ. Ngai. Tere mami toka na akagiria. Oi. Mami mwaikaga na tũgumukinywa cai gũkaingĩra mũgeni ritho riki agwĩka ũguo ndarakwĩra ũndũ ritho oi andũ aitũ ndarakwĩra ũndũ ndũreke kuonie kahutu mũikarĩte na kũgũra muma na tũrĩ harĩkĩra mũtumia mageithagia wakanina karate harĩ ũgũikarĩte mwĩna mũkũrũ akegarũga akĩhũra ritho kũhũra ritho ũgacoka he mũgeni wake rĩu ritho rĩhana rĩa bũrũri na gũkũra kĩria
You can now clear the area. Narito uleto kadi. Nilole haile discipline tena ya modi. Scenario morale na Nairobi na total freedom. And the total what? Freedom. Kinokia ya wena kadia kitione kana kutia karakandua. Ma'am, bokile na bokuza toka gira hogo. Ma'am. Na wena itomwaje nao. Kwa tokati kwa hera kwa kado. Tigo mana manyu. Todo tunatia mana tutisiana ne mana. Nui alitamekele mgelisai aleleke kope. Nisa mwako ni kitu kwa mwana kedunya. Nikabe yatu. Nata kikabe. Kali ke tole ke ngi kiasiara ke kedunya. Nya ke jati to le ke bato ke jira ko yoku. Ini moru no hano ku kaya wa joyi. Ila ke to so sinkine. Agaita sinkine akekele. Kagerai. Freedom will have come on all of the kind of world. Is there life here? Keko sokariye. Modo mo ana ya moyo kari. Todo di kushi kona ngoma itaramenya ne yanako. Ate kinya mutini na Adoni ogathi kwani anyo kwa your girlfriend. Ate no thoku. Othuri mutira murori na ndona hana ng'ombe mo. Akijira ni tageire tuguna ciana ciakwa ngituka free. Atona mendana na muiru tunako akatehera. Kamuririe na rehete igana. How many echo befriend yake kuonagia todo simply because ndani ya baba ni oguo. Nikionyesha dadi fatana baba amenya tu nao. Akarehe oyo asoka vidha vimweria kamura kamura dadi kala kengine tulikosana sam tuko na huyu. Aya ndiguo muri udakorire fatana onyonie. Fatana onyo mwana kiosho faina rererire itherenda gutwara kaire tukamwe out. Arorio kwenda ngari yako akana yanyukwa. Arera ithe yaku niwe hihagia wega. Arakinengero muhiki. Nekogera super, nekogora mvinyo, wekera mwere na muhiki, na modrome mwanake mwethe, modo tari waigwa ruo rwa ciriki mugweru. Ena bia cia konyua na nairwo neithe, icire ngirithano cia kunjivinjari, na ngari ena maguta, na thimu ni akura, no ne muhiki, na ngari ni njuru maguta, modo utari ararira, modo utari ari ha nyumba, modo utari akora nyumba ehike, tari atarukirwo, tari thino hi, ni modo enjoy the total freedom. Kora gari na bemwe onetareketie rethi na baigiri onetareketie kuoya ithatu ere ngeinya kogoro kaigiro ha iguru muhiki mono na gakiria guoko goko gaukambatio oha muhumu gatigatiga gagithuri utare ndagitari urarora ngoro heart rate uri arahura ona steering itinyite o igereirwo iguru guo ha gugacuha gutare igo gari na thamo 121 date kogoro kwa irure mwana ore akwa kwa muhiki kogerete haho na kehekie ngarere taramenya kai hatogo na hitukirekia arere ke mwana oyo riu na mene areu na ngari riu othe ni matereba tondu anyita kieno na kio anyita no nakio sigino ndareza hake bara inareza goko iguru uguo arethera goko iguru hau na mauga gerate the car is hot, the engine is hot, the gear is hot, the road is hot, the girl is hot, and the driver is hot too. And the guy is doing 120. Ero lete kanifo. Gari o ya hutirio nirori mothiaine. Tikogo thoko hutio mothiaine. Ekiobo katakaratadi. They crashed on Dunholm. Roundabout. Perish. Nothing to correct. Freedom killing. Na kumena bia todonya mnumo kugea bia muno goko erio dina niwenderera. Tonyo kugea bia muno. Moigai. Mukugea bia muno githeji. Mutoka muno. Mutikana nie ciana. Arvin dira mukorire muthenya omwe aikaire ngari ile yakwa mena mwaro wa nyina. Dira moria kamureka hau. Tunataka kwenda church. Dira moria wapi? Watu tunahutagia. Dira moria ndio moyo kule ngari ile vya kanisa. Ere kona mafisa madati ne mwele kuwa gaito ndio kuwa gato kanisa akona mwana kwa kanisa kia yo gari kile ndio ya church. This is my personal car. I don't want to see you here. Na ndio matoka niliwafukuza kwa gari yako. Yeye kama mimi ndio kwa toka hivi na kwa hiki ndio na huko. Toka mbele ya tornado.
Santa utareka, na leta kusima tiukaga. Tutoto kutile gari na je. Wapi taka. Ila iko pande ile ndio ya kanisa, ikia hiyo. Hii kile ni yangu. Todo tumegalia sana tekina kama faraka modele kani no. Kamo paraga kukale otekera na kohani. Nani aisiana? Good. Yeye ndio anaona mana ndio leo kwenda. Yeye ndio kufika. I'll attend their burial. Kwa hiyo ate mwana waku no wetie mugeni gikombe oite cayo munene gwakire ogerera mugeni kiki no kauga ndathire na wangigema nikiona kana koya gikombe gia kauru gakiguthithia thi ka gikiagukua gakiongerera kahinya ka kaheke ni akena gikiona gitirakwa gikiongerera kahinya ka gikiona gitirakwa gikioya cuma ka gikimumuthuka ithe akinjira mundu ta ucio kiaga gwika uguo angimenya katia ni okire enda maika mundu ta mukinyo kona brain ya mwana uri irakura tondu githi ndona aguthithia kiaga gukue ni esiria ndoke guthora cuma githi ndona ni esiria muno mwana ucio ni esiria no agire cuma riu kirora ate tamenya mwana ukikiro goera na mwana ona no ukene sometimes they are angels rimwe makiragia mani tumiraika ona dia cokirie yacokire tondu nginya tairo muceko ikuhihire okinyeraga iromo ikagwa magikomeja mothe ogwo tangiri uria ingekagwira ndekagwire ndĩrari ũguo ndĩmũciarĩra nĩndĩ ciana lakini kwangu hakukai ndũrĩka gwakwa ndũngĩtũrĩkĩra ona mũgeni even if I accommodate you kwangu na arĩa manaikara kuo nĩ moĩ ndũngĩtũrĩkĩra kwa JJ Gitahi wa Dorokasi tutanyanywana tutakabiliana vilivyo na tukung'ethanĩra because I give you freedom that will kill you mwanake ũcio aneopia nĩ ithe nĩ athira nĩ irĩtwo igana ũmũthĩ ũyũ ahũragĩra nyina thimũ akamwĩra mam ndikũhota gũcoka twĩ bash na beste ciakwa bash na beste ciakwa thiĩ bash ĩyo mweri mwaka waga ihu positive na niambia watu mko hapa vijana anakia mrona makeriuka goko they have nothing timunuke kurehera kinya rent na magora ka soda mone omokonywa kinya gothare mutikaika to kirafu just one bottle ya korara muge kundo gotare dawa na muthia wacio Atone mwana kotare focus he has nothing to add. Let me tell you I don't need you. I really don't need you. Charo, I don't need you if you cannot add me anything between my ears. Not my pocket. I cannot do things na koko ya kwa dwo kire ndo kitiko ya koi. I don't need you. Don't need you. Ana keterera. Akoro mwanyi tara noyo no akori ko muthi kuhita. Na uthia ile cia hita mone cia thirire nyikiretwa. No muhetie mwana ndagitari ugeta ndagitari kuthii. Ndagitari epera na sikano. Kama orere no akai patakari ndagitari. Ina ma onere no kakai twatekaria. Odo mo kure orakia. One day, let me get now to supporting documents. They support my case. Do you want me to support my argument today? The two I go support it. One day we went somewhere. Toina Jamila, na do ate ite gutida ke gweta ha ndo ado ya kamera. Ayoka moto weto jotha ku. Kediwa na ke komo gweta. Na oto ali toto kada ke denema. Ayoka ile tu atandatu. Hoka ile tu atandatu. Twale tu da ke na o denema.
na ile tu mwita ko ko mo ko furori uyu amari athakama na omogata gateinde kao agekenia maitho makwa tondu ngire ona mo na ne makuona na kwa munya kahe my brother mukuru kungira witagwo Caitoti na toikaraga nake ndaikaraga gwake hindi yo ndiari na wiyathi wakwa koguo mwire tu uria utiro ndona uriku aregete atakama no between me and poverty tarega ciriki 10 na ndaikaraga githu koguo ndamenya giceri cia kurugama matatu njikuruke koguo ndingeikũrũkire na mũhiki ũyũ tondũ ndihota tigiti. Number 3, ndingĩahotire kũmũtwara kwa my brother tondũ ndingeugire no. Number 4, my brother ngĩaiguire nĩ nguona twana mũirĩtu Nairobi ĩno anumaga nginya gwatuka na nĩ mama arimo makanga ũmenye ũrumĩtwo nĩ andũ a matatũ ona irumi nginya ngoma atwara iguagĩra hau omakauga kai kama hetaka kai koguo arĩa twarĩ nao ndĩrenda gũkũria kaũndũ kanini arĩa twarĩ nao ũmwe wao ũrĩa warĩ na mbia agĩthiĩ akĩmũiguithia akĩmwĩra na mũndũ ũcio wĩtwo JJ mũndũ mwagona ti mũhonoku agĩkua arĩ we na arĩ na kanyamũ mũhuko na ikaraga nyũmba yake. I'm sorry o mũirĩtu ũcio arĩ mũrwaru. I'm sorry ũmũthĩ ndarĩ muoyo. I'm sorry nginya mũndũ ũcio we mwene ndarĩ muoyo. Dangers of freedom tondũ arĩ na nyũmba yake akomboreirie kũndũ egũthiĩ aikare o ũrĩa ekwenda na arĩa okĩrĩa gũkĩte nakĩo ũrĩa ekwenda na arĩa mathaa marĩa mothe ekwenda na arĩa mũrĩre ũrĩa ekwenda rĩu ũgakorwo ũgĩka ũrĩa ũkwenda o harĩa ũkwenda gũtarĩ na mũndũ ũretigĩra. That is the end of you. Let me support something. One day, cukuru ĩmwe haha college ya goro mũno ĩthomagĩrwo nĩ aya andũ aya mohoro. Mũciari gũtonyia mwana kuo nĩ mwĩre mbia cigana nĩ tũthomithĩtie ma penalty. It's costly. Tũthomithia mwana tuĩke mũtangathi. Nĩ mwĩre tũstrugglete gũkũ. Ona mũthĩ tũtirĩ twarĩkia. Tondũ penalty ndenda nĩyo document ciake. Nĩ ũndũ wa 2019 ciama no tũrĩrora ũhoro ũcio. Na Ngai atũrathimĩre ũndũ ũcio. No wĩcirie mũciari wa Mũrang'a kũrĩa gwĩtirwo atĩa kũrĩa twarĩ Kenya njerũ. Mũciari wa Kenya njerũ ehokete itina cia macani na tũgombe twa iria acoke arĩhe 100,000 cukuru na nĩ ng'ombe ndia tũthendi twake tuothe tũrehonokageria tuothe aroria cukuru acoka airĩtu acio magĩkomboragĩrwo hostel. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ũgwati ta kĩu. Akorwo gũtirĩ mũndũ wanyu Nairobi ũngĩnengera mwana tiga kũrĩhĩra mwana wa mũirĩtu hostel. They compete. Akorwo nĩronire mũirĩtu ũyũ ũrokire gwitũ Citizen wĩtagwo Lilian Muri Kanene akĩhonjia airĩtu a university makauga they compete no nene wa ngari ya mũndũrũme ũrĩa ũrakũrehe na ũrĩa ũkuoyaga. Koguo rĩu tũngĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jitahi athira ngari karĩa gake ndoke ndaikaranga njoke mũndũ ũcio wake nĩ mũiganu wa mũte akafetch another man wĩna ngari ĩgũcindana yakwa. That's how they live. Koguo ũmũthĩ kaba ciake na ngari yake Toyota niĩ njoke na ĩrĩa yakwa Prado rũciũ hoke mũndũ wĩna VX tũgũthiĩ tũtunyanĩte ũguo niĩ ndunye kabaci mũndũ wanene wa ngari na twana na VX oke muoyo ũgũka na V8 oe rĩu ũrĩa ũkara ndioga. Aweciria hĩndĩ ĩyo nĩ mwana mũrĩhĩre cukuru. Not here I'm joining. Am I teaching you today? Yes. Am I? Yes. Am I singing the thing? Yes. Just minimum the Yoga Koraveka. Well, I want to go to Pastor JJ, Pastor Royce, Pastor Charles, Adulia Candidati on Omaho, Naziare, Dewiki, Matua Marioga to a head where she carry. They may kill you. The decision you make when you are enjoying freedom. Na mũndũ na ndoko na atĩ mũndũ oi na especially arume kũmwĩra atĩa I have my real life experience in America
Kado doli na magoro. Hey. The America kiora na magoro ko to ati boro. Anyway, let me leave that for today. Ede mwera ya matali ho. But let me tell you something. Moshiari osho thudo wakore hasukuru ogo wothe emoranga kiuga reke thikone kairetu gakwa. Akioya magoro agikinya Nairobi. Akiorereria kore mathomagira agithi cukuru. Kiro cio makoragwo hostel ona thie. Agithi agikinya na nduma o undu kurenda gutimana. Akihotha gotha gutia hingurirwo ni iba akihingura. Kamora kone ngania ndari kuo. No mweterera hakwa ni mamu wao ni murata wakwa. Ndari kone ni athiete no ke shopping ni aroka. Nyina agiikara thi igikinya 2 igikinya 3 igikinya 4 5 Uriyo takamwera reke kwarira kwa tondu kirio muciari oka ni ugukira kana muonana rucini. Muciari agukira ro akihura ngoro. Mwana ni murutwo ri ciego tha 5 eko. Gikinya tha 6 mogwanja makigwa mungunguano. Mungunguano tori utari kirindi kingi giukite. Makigwa murango-ini wa muiretu kwagambio kocokoco. Riu no haragambia tari kuhingurwo. Hei makironi tiri nena safi akayitarora. Nyina akigwa ni tari mwari. Akiuma mwari enoi uria ciarirwo. Arogotwo ni student ikinoka. Tondu arome aria mauma nao mamuheire ndawa kirabu. Macoka mamutua rwega rwao. Mundu rita riake arumega kundi na ni erigitwo na nguo maruta mamutiga. Na mugacokora makora rwega ruhiu. Magwira ho na kuiyuhiria na makuwa nguo. Baadhi nacio aria mamumenya ni arutwo wenzake nio mamutwara. Tatu akone we nyina. Tatu enewe. Bia icio ciothe urihite. Tatu enewe. Tatu tara bicho. Kone we nyina weroreire. Freedom. Tondu we hostel na we Nairobi. Ndoe na muria. Atu acio the magera hori. Nio moi. Ona koro cio atuika muka wa mundu ri. Ithe we ndora muka kinya wa koma. Gatheti ona ititigeta ona ti horu. Gatheti ti horu. Kuma ciandiko horo wa muiretu wa university. Urenda gukiritwo itangihota kugwetera haha. Especially wa dada meho mahota kurenda riko mokirira. Watu maro meatheri ni ikiagwete. Ona Kenyatta ndagwetire. Ende ya Kipchoge. Athomire kwa Kipchoge ara. Akoya koinage reke ha. Akoya kamane kia mothe. Como de ndagwetio na ni tikugweta. No mwamenya. Ndio mwakimenya. Wa tutikero hamo. Gatheti TV rukona ti horu. Taweshirie. Mwana wa university. Nite muciari wa primary. Na nitira igware mwekenoga. Getio kirime wako tamu. Ushokyo tere mudo bebe class. Pre-unity. Au Canada pre-unity. Start 1 ukinya 80. Form 1 ukinya 4. Akathi university mwaka wa mbere. Wakere. Wagatatu akoka ni opara. What is this? Yeah. It's painful. It's painful. If you take it literally, it's painful. News shikebwekerwa awewe muciari. Tekoria maranyuaga ni kwaraumire muri muno. Naraumita mugwajaro ne kaikumie muku. Did you pay? Shukuru mwana akanywe. No ile tuitona na keito mwena ngaragu ya freedom. Stella, whenever you are with your dad in the house,
Tokana hoe. Tetige fafagia ikalie. You will be cultivating your head. No kirathi kwa ikalia. Take my words today. Shigako guide. Because these words will keep you moving. Togadia ko enjoy ka freedom. Ukalivika our pastor told us. Our pastor? Atoto kina letole kwene kana tole rukuru modo kana wasi alika na kwako modeto. No kija hado ikalie. Keep on remembering. Freedom is dangerous. Freedom is dangerous. I can't hear you. Dangerous. Freedom is what? Dangerous. Can you shout more? Dangerous. Kwa hiyo tu support na freedom yako hetekeli akajue kana kwa hiyo akajue ni. Tokea ndo. Tokea ndo. I'm sorry to say this tono muheti na mwana ni otamuri. Morimo amokiko titamokora. Brother. Ate mukiko ikaraga haraka kona ini oguo okuohetie okehituka. Tenire ni mukiko oyo ni ekuona ngai. Ayo. Tene anyito. Aha. Asa. Modo ane we ori hagarumu. Hone ori hagaru? Hararathie kunerwo. Hararathie gwekaja. Leo ori hagarumu na kwa siti. Ate komenya is the beginning of But let me tell you something. Tokuaga omothe. Tokuaga togakuaku. Yodo wa mutumia omwe wese kwa hawa kwa enjoy freedom. Todo wa hawa kwa enjoy freedom. Todo le shaitani okire. Danyitire hawa na hinya. Ndoka hawa. No kinyori tuta. Ako ya kurage. Amwalire koro mwamenya ngai wa maheni. Kore ito ciothe. Ongera itudara tigo kuoke hana take. Mutumia wene ogotua matua magwake atoretie murume. Nevo ya muturire. Haware mogia ngeugire o Elisa tone ndurahikire angeugire reke jeterere mo othe ijiri yaku ne njaga na itundo na nino nyende kuria no to mucio ni uri mweneri ona niwe ndakorete mugunda rire kamutheke atia wona ka aetekira turia ne tugugwe matutinge kuoga tondu Adam ndangereire. But look at this woman, look at her. She enjoyed freedom. Today we are dying. Today we live in the under wind, under the cloud of death. Because someone somewhere enjoyed it. And any human being, against the water. Mutu against the water. And the Kyohoka, Sierra Gaito, Haramanya Hofori, Kato Kogara, and the Hagiri. Nakara Nakarogama. As I'll call you. Oh, where? Toto Mutu Edo Nawazo. Ila ndira ko tukweta ko tara kwa turana na mheshimiwa Kioni. Alikwenda ukorodo mwe. Mwalimu wako wathomithire the standard 5 na 6 na 7 eto Mr. Kagai. Athomithire agriculture na BA in art and craft. Are ko. And the thing that made me feel kinataiketa wa idori. Nora mwalimu chara kenera ile nyona. Arokarajira muri arakejira ruta wira. We are proud of you. Na ketrona rijamira gari yako arashoke thutha tondu kurauraga arora gari ya jurutire ni yaku yamura ye you must be doing well yamura niguo mwarimu ngai ni mwega ndiraririkana mwarimu ucio muthenya umwe ndakinyetereirwo cukuru mathaa maraji akinjira you are late ngimwira only 5 minutes teacher akinjira you tell me only 5 minutes ngimwira yes akikudaro iroro ka kekuja wega kimuri makuti ka na niro kike ogo kinga shukuru dira kwa mutu mekudi eke mutu cio thondeke kai eke mutu hatire hatu hatari hahutie mwere ito huri to ni ng'ombe na tunulia ni gari Mitsubishi na nikitengena na ihiga kihora kari ya windscreen kitate
na toni ari nduka ngirikete hingi citwa maina na muciri tukihurira brobao gicumare. I was a dangerous character. Tugithi kabara hare gari kugera nigethe turuma maguru mothe. And yesterday I saw the love he had for me akehura in his eyes. Tarekeite murie mwarimu ndaga konjoraga ndakendaga nanie na discipline nigetha gatweka ari andu mothe. Damona microphone araugire he is one of the students I loved. He was a genius. Napemwe always. And that was my me. My me. My me. That was me. No, my me is the best. You know, English is a growing language. It grows every day. He showed his friendship. I really loved him. They don't know where to ask him. Uriari na kwa kinta mwaka. Uriari na kwa kinta ibulara chini. Lara kabisa. Tamwari mweta kwa mwadi. Erega modo stima. Kika tomu tote stima. Todo wako magongo geta morokia. Oka kwa kifoko kikitembara uhone kirara. Yageuka. Mwalimu mweta kwa karogo. Akoragio kwenda heve chute kana machangi. Ara monyera uga machangi uka manyane kuaya. Todaki tuambia tuambia vita. Totale tofure. Todaki tonana. Ochoke okomesiero na metali. Toingerega tare kunyo sia chocho. Did those people hate us? No, did they? Do they? No, did they hate us? Why do you? Neke metaga. Toke haria ciari. Tiga ciana ciare witũ niore. Nio mami okore kumwerete ndrokathi. Aumaga mewe nyũmba gwate. We jokaga okete ata. Akete igwata wajeta. Nega na mama mwa mahana goguo. Mundu warira njira taf. Kare inyuothe. Wa moyo wari waho. Mami ahurire Jerry witu muthenya umwe akihura Jerry twarete my sister na mukuru kokira akimuoha na mekada agikira mecha kwari kwa kemucuria itara na nikiuga tehauthe kiuga mwathani omuhake huruka gitathiraga na utheri wa hingo ciothe omutheragia rohuruka uhoro nigutwike guo mundu ahuritwo ni nyina mugeka mitha ya mathiko tietikitie ni akauma Gwito gwiko twetaga wodi na baitha tu. Tondu wako nyoro ni ugukoma na baitha tu gitanda na bemwe. Na itwe we are what we are. Tahindo mukugoja guthire kari ya mwalimu ihiga. Mumenya ko inoka kwao. Oi kai. Endo rati korana na mucini rore na njira ya kwa mama. Ugacoke thutha wiki ni mama guo. Urauga atia we ngai. Ng'ombe yatonyaga mugunda kwene uguo ukihura mubira. Kwanja mami yatoire mubira kekurire na guo akigotha koraga. Gitahi. Ndona. Ono atia kuhoya tata wa ndondori oke. Tona we tuna ndale mwana wanyi no gitiga ucio wa ngui wao. Imo kaino kanina tata go mukuire kiondo ria wenya riu tikwega riu. Na hendo no rekio ritho kinya tata kwe hogu. Kamenya gutigwa kwega. Akame chuo baregera ngui cia anti furu time. Tondu gucamania na mamu wanyu nĩ ta gucamania na gaidi. Naguo. Ogo nĩguo wa mũtuire ũrĩa mũrĩ ũmũthĩ. Na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ discipline ũngĩikara priesthood. Priesthood nĩ gĩikaro nĩ mũndũ ũtarĩ discipline. The gospel that we teach here does not favor them. But gĩikara gũkũ. Kama unataka kujipamba kihorera, akorenda gwĩkĩra nguo half naked. Akorenda gũka na G-string. You don't fit here. Anda kanisa zingine ziko tu. Nuthu spirit na nuthu koinange. You cannot fit here. When I look at your faces, I admire you people. Disciplinarian because I passed through there. At the moyetu agaikarire sorry, oikareri ko ine hema mwanyu oturame hanini otekomenya wahuragerio mohu mohiu. Ogwo. Mohu. Kategwo, neigana moyo ogwo hatumia. Mohu. Tigari weire tu thiku ici maraikarira maithe na inyatha. Oikarire thoguo na Kenya thamukio na mubira wa eta kugoro iguru na Kenya thana nekiarie.
na nekiarie Kenyatta geki na uikare to gore unege shuhire na mwena thogora na mundu wa miaka 2025 na mufira murona na thoguo kiaragera ure mufira wagira kana ure mureka wake na muno wa uri urateithio na magoro na thoguo na maitho onage mau Emma Forest thirikari nĩ yaregire kũhanda kũndũ kũrĩa mĩtĩ mũkĩakĩte mũkaigua inoro hwaĩ-inĩ mũkĩreherwo nĩ kĩhara gwa gathua maya nĩ mohoro maigana kwa igana ma kĩguni harĩ we mũthuri ũmwe mwena wa Ngara nĩ akinyio borithi nĩ akamũkũnji hwaĩ-inĩ ũyũ thutha wa kũnyita mwarĩ wa mĩaka 18 na kĩa hinya kũratuĩka mauma nyũmba makĩona wrestling rĩrĩa mũthuri ũcio arũgĩire mwarĩ na ecokeria ngatho mũthuri ũcio nĩ mana thĩna and I tell you ladies who are here irio taraihũrĩra mũndũ tiga kũmũcumĩkia mũndũ ũhũtie ndonagio matanduko nĩ ũkũguthohia ũkanua we teach even on the radio and I get to America, they contribute almost 70% ya korepo. The way you walk, body language, when you see men at late hours. I cannot make it again. But we get a good hand or shot of you see, you are calling them. No, the one come here to get an area, you don't know how to talk to them. Go get to a walk, okay. Tada kuga padari ni dare piro kana kwa kai kore poine ko igori wo modo hotie dona ke patan kwa te ya iko go you enjoy freedom we kira ke kuora kwenda kanitha ciete keria ndo mehubera mekwenda mwana kio mwana milioni gutema muka arare mwapio thutha wa hiki tondu eke muhiki ari mugongo wazi necio panti nio igoro thikatithi nio ndo nuthu necio humbere nuthu ya thirikari